ikiuma muthenya uyu ungi magaitirira mbegu cia mbamba magana-ini ma eka cia migunda yao. Arimi aya kuma gicigo kia Ngariema ya Kianda kaunti-ini ya Kirinyaga monete umithio munene mbere yao. No wira wa gukuria mbamba ino aikari marauga ndukoretwo wi muhuthu na ni wira uhuthirite makiri ma mbeca mbamba ino ingigakinya gutuo. Nigetha mbamba ino ikinya haha ikinyite turahuheire ndawa very expensive cia heho cia pesticide maundu mothe matwikire mugunda utukostete more than 300,000. Ndio kuna ate mundu rarima mwene bamba ni arathirosa tona thirikari tiramuheke enough subsidy wathi kwa igwa ni maraheo nginya kwa igwa ni maraheo nginya mbeca. Thirikari ni ciri uhoro wa kuriukia bamba guku twina migunda mingi muno ya kuvanda bamba na no tuhande bamba koro bamba no ihote kunyitwo wega ni thirikari tuge na mbia. Gukorwo na kiganda hakuhi nao merigereire ni gukumateithia kugia na thoko ya naihenya no undu igana gukinyanira na marauga ni mangiagunekire tiga thirikari ya matiganiirie. Kilo imwe ndaguragirwo ciringi 26 tondu riu ate yakwa yothe ni grade 2 riu 26 shillings times kilo magana tandatu ni tangiri kumire ngiri nigo ciaumire na huthiire makiria ya ngiri magana 3 tuthiete hathara nene muno taruko ni kindu ki turahandite tungigethete imera ithatu. Na riu marona ta wira wao wa mwaka umwe ukurira thi thutha wa thirikari gwitikiria uhandi wa mbamba iria iri na hinya wa kwigitira kumana na tutambi guku bururi-ini nayo marona tari gukorwo na thoko gukira iria mari nayo migunda-ini. Nigetha njinari ihote kuriuka ri no nginya mambe matwire bamba kana ni kugiambia nigetha tuhote kumirima kwa wingi tondu no iriuke na yage bamba ya gutwarwo kuria. Thirikari ikoretwo na mubango wa kuriukia ruhonge ruru ruria rwari ngumu miaka ya tene rita riri makiranira guteithia arimi na mbegu nginyaniru cia mbamba niguo arimi magunike na urimi uyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.